Mehia make. Makĩmerera. Ĩĩ, nĩ marĩkũ mau? Metagwo original sin. Ĩĩ. Mehia maya rĩ, Ĩĩ. nĩ marĩa mekĩirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni Ah. nĩ Adamu menao. Timo makwĩrĩrwo nĩ mũhonokia Jesu Rĩu Kristo. rĩ, Eh. waciarwo wĩ kana rĩ, Ĩĩ. wohagĩrwo mehia macio rĩrĩa watuĩka nĩ wabatithio. Mwana ũtagĩbatithagio, ũtagĩbatiĩ gũbatithio Kwanyu mbĩmbĩrĩka. kwanyu nĩkuo mũtabatithagia ciana. Mbĩmbĩrĩka mwana ndabatiĩ gũbatithio. No wauga Jesu Ũbatithagio wĩrirĩte mwana eriraga kĩ? Jesu abatithio na thikũ cigana? Abatige. No. Jesu Horera. Atĩ Jesu abatithirio na thikũ cigana? Nĩ weka atĩ nĩ kũrengwo arengirwo. Kũrengwo. Kũrengwo. Iringa. Jesu ndarĩ rũĩ maithi. Jesu rĩ, Jesu abatithirio na mĩaka 33. Na no ndirarega macio mothe. Nĩguo kwendaga kũringithania irua na gĩbatithio. Ĩ mũhunjia. Tigana ũhoro wa irua. Bibilia. Kĩra gũtũhũrĩra mũgithi. Mwana ndabatiĩ gũbatithio wa karĩndũ. Atĩrĩrĩ. Eh. Reke tuĩke atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩaikare na wĩtĩkio wake. Aca, reke ngwĩre ũhoro wa ma. Nĩgetha rĩrĩ, Aca. Yeah. Niĩ njũĩ mwana nĩabatithagio. Mwana. Ĩni. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Aha. mũndũ abatithagio erira mehia make. Rĩu watuĩka mũndũ Na mũgima ũkũra. rĩ, nĩ ũgathiĩ kuga kĩrĩra gĩaku rĩu ũbatithio nĩ hĩndĩ ĩyo. Ũbatiĩ kumbũra mbere kana kwamba kũbatithio? Wĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũbatithio. Kũigĩrĩrwo moko. Nĩguo aca. Mwana Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, mwana nĩ moko aigagĩrĩrwo kũiyũkia mwana. Gũbatithio in fact gwitũ gatoreki ciana citũ nĩ ibatithagio ciĩ nini. Nĩ Me tũkũrũmĩrĩra in their Gatoreki minds. kana Bibilia? Aca mũndũ kanitha gake. Itũ. Itũ mũndũ arĩa abatithagia mũthuri. Aca ona gatoreki Na rĩ. ndũngĩbatithio maita merĩ. Ona gatoreki gwitũ rĩ, tũbatithagio mũndũ mwana. Wacoka wakinya kahinda gaku ga Ũgacoka rũ. horera ngũhe ũhoro ndũgĩkire kana ũheane. Sawa sawa, kasore. Nĩ mweri mwerũ. Horera. Nĩ mweri mwerũ na wandokeria nyĩmbo cia gĩthweri. Horera. Ĩĩ. So mwana e mũnini wa mĩeri 6, mĩeri 4 nĩagwagĩrwo kĩrĩra nĩ nyina. Wanyita agabatithio. Yes. Acoka mwana ũcio akinya hakwĩyugĩra kĩrĩra gĩake rĩ, rĩu akeyugĩra kĩrĩra, agabatithio rĩu akĩmenyaga nĩkĩ areka. Agabatithĩrio kũ? Agacoka akaigĩrĩrwo moko ĩ kanitha-inĩ. Oh, kanitha-inĩ? Yes. Rĩu rũĩ rwanyu rwa Jorodani rũkoragwo kanitha-inĩ tondũ ithuĩ tũĩ nĩ maĩ maratherera makue mehia mau. Reke ndakwĩra- Mũbatithagĩrio ha? Kanitha-inĩ. Hahana atĩa? Atĩa? Eh, kĩa mũndũ- Ũgaitĩrĩrio maĩ ũũ. Kũu nĩ gũbatithio. Ĩĩ nĩ wega. Bibilia ũngĩtaũra wega Aca, rĩ. tigana na Bibilia. Gũbatithio kũrũgamagĩrĩra rĩrĩ. Gũkua na kũriũka, yani gũkuĩra mehia, ũkariũka wĩ kĩndũ gĩtheru. Ũguo nĩ gũikio maĩ-inĩ ũkaingĩra na kũu thĩinĩ, ĩtagwo immersion. Ũkaingĩra ũkauma wĩ mũndũ wĩ kĩũmbe kĩerũ. Haha kahato maĩ twa gũitĩrĩrio waingĩra kũ? He maũndũ mamwe mekagwo me symbolic. Wanyita? Symbolic. Symbolic. Jesu ndangĩamenyire kwĩna symbolic agĩthiĩ rũĩ rwa Horera, Jorodani. horera. Gũtiarĩ gacuku. Mũkĩheo sakramenti mũkaheo mũgate mũgakũreherwo Jesu nĩ kĩwika e mwĩrĩ. Kiuge Tũmũrĩ. because it is symbolic. Nĩ ndĩkogũrumaga.